Atĩ Ngai nĩ Ngai hatarĩ nganja. Tũgĩaga hinya nĩ kũmenya ũrĩa twĩhokete ndarĩ hĩndĩ akorwo nĩ hinya. Tũkoragwo na ũcamba nĩ kũmenya nĩ twĩhokete Ngai ugaga na agacoka ageka. Nĩ twĩhokete Ngai ũtwendete, nĩ twĩhokete Ngai ũtwĩciragia meciria mega, nĩ twĩhokete Ngai mũthingu, nĩ twĩhokete Ngai ũtarĩ worwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo, rĩtwa rĩake rĩroambarara mũno makĩria. Werũ-inĩ ndũtũragwo, werũ nĩ umagwo, makũmbĩ nĩ mahoreragio nĩ tondũ Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Thaa 10 kahĩtũkia ndagĩka 38. Rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura wa Nyũtũ. Ĩ niĩ rũcinĩ rwega ngetwo Wanjirũ wa Fausto. Nĩ ndirakena nĩ ũndũ wa ũũ tũrakorwo tũgĩtwarana nawe makĩria arĩ a Monday morning. Tũrahoya grace ya Ngai ĩthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ, tondũ ũtugi wa Mwathani ũrĩ igũrũ rĩawe kana ũrĩ igũrũ ritũ, maũndũ mothe nĩ makoragwo marĩ mahoreru na nĩ gũkoragwo na thayũ. Ngũririkana rĩmwe rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka, kana rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ruo, kana rĩrĩa twĩna guoya wa ũrĩa gũgũikara, mũndũ rĩmwe nĩ aremagwo nĩ kũgoca rĩtwa rĩa Ngai, kana nĩ wagaga hinya wa kũhota kũmũtungatĩra, wa kũhota kũmũinĩra, wa kũhota kũhũra hĩ na kũrũgarũga na gũkena. No rĩrĩ, tũraririkania atĩrĩrĩ, tũtikanareke maũndũ macio magwetwo haha ũguo nginya Wakarura akorwo agĩkwĩra rĩmwe werũ ũyũ nĩ umagwo, kũrĩa werũ-inĩ gũtitũragwo. Nĩ wega ũkaririkana hĩndĩ ĩrĩa wĩ werũ-inĩ rĩmwe nĩ hakoragwo na hinya wa kũgoca na kũririkana gũcokia ngatho. Tũraririkanio kĩroko kĩa ũmũthĩ tũtikanariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho tũrĩ werũ-inĩ, tũtikanariganĩrwo nĩ gũtungatĩra Ngai ũyũ ona rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ, tondũ nowe ũngĩhota gũtũruta thĩinĩ wa thĩna ũrĩa tũrĩ. Ngũririkana Paũlũ na Sila rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ, matiatigire kũgoca rĩtwa rĩake, matiatigire kũmũinĩra, na matiatigire kuga nĩ mwega. Nake Ngai nĩ okire na akĩmahonokia. O nawe ndũkanatige kuga wega wa Ngai, ndũkanatige kũraha mawĩko make. Ikara ũkenaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, thĩinĩ wa mathĩna, in the midst of troubles. Ndũkanarekie Mwathani na ndũkanarekie wega wake, tondũ mũkristiano nĩ ma no arĩcemanagia na maũndũ. Ti kuga atĩ tondũ nĩ tũkĩhonokete kana nĩ tũgĩtĩkĩtie Ngai tũtirĩcemanagia na mĩambato na mĩikũrũko. Nĩ tũrĩcemanagia nayo, no rĩrĩ, thĩinĩ wa mĩikũrũko ĩno rĩ, thĩinĩ wa gũcemania na irĩma ici rĩ, tũrĩciambataga tũhana atĩa? Tũrĩciambataga wĩtĩkio witũ ũtariĩ atĩa? Reke twambĩrĩrie na wĩtĩkio, reke twambĩrĩrie na kwĩhoka Ngai na gũkena mũno mũno rĩrĩa tũgũthoma kiugo gĩake gĩgĩtũmĩrĩria na gĩgĩtũhe hinya. Amina. Amen and amen and amen. Ciugo thaka mũno makĩria, ciugo njega cia gũtwĩkĩra hinya rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũrathiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Na no wega tũkũririkanie atĩ no ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, no ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inooro FM Facebook page, kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inooro FM YouTube page, kana kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa TikTok ya Inooro FM. Ĩni, na SMS itũ nĩ ya 22989. Ta rũcirũ wa Makũyũ nĩ tũrakuona, nĩ tũrona ngũkũmenyagi wa kũrĩa Nyakiambi, Nyakiambi Elbagon, Mama Ken wa Varisho onake nĩ tũramuona. Thengiũ mũno mũno Rose wa Nyoga gĩkiuga tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoyanĩra, na makĩria nginyagia ona silent listeners arĩa manyitanagĩra na ithuĩ o rũcinĩ o rũcinĩ mathaa maya merĩ. Ngai arogwĩka wega, Ngai arokũririkana, na Ngai arocemania na mabataro maku. Ameni. Amen. Arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ ngatho. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ũndũ ũmwe na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ithaa-inĩ rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩoya thimũ nyingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka. Kwa ihinda rĩrĩ, mũhorerie wa makũmbĩ, mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Thũngũrũrũ. Niwe Jesu muhoreria wa makũmbĩ, niwe, niwe, niwe. Tũmekorire gatagatĩ ka iria, merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩrutana. Makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icikũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icikũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icikũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho icikũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Powerful. Mũhorerie wa makũmbĩ, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete tu. Arahũka ũhorerie makũmbĩ marĩa mothe mangĩkorwo me thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na wona twahotwo Ngai, gũgũtuĩka nĩwe wahotwo. Nĩ tondũ andũ arĩa manona tũgwĩtĩkĩtie, nĩ tondũ andũ arĩa manaigua tũkiuga nĩ wĩkaga, Ngai tũngĩkahotwo nĩ makona ũhotetwo nawe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tu, na tha ciaku nyingĩ na wendo waku mũingĩ, arahũka ũhorerie makũmbĩ. Rĩu ciendete wega thaa 10 na ndagĩka 48. Kuga no ndagĩka 12 tu nĩgetha cikĩhande wega thaa 11 cia rũcinĩ. We warahũkĩte, mwathani arogocwo. We ũratũthikĩrĩria, Ngai arokwĩka wega. Kiumia kĩu kĩahĩtũka tokorwo gĩtinaikara ũrĩa ũngĩrendire, no ti gũkiuga atĩ Ngai ndakũhete ihinda rĩngĩ, ndakũhete opportunity ĩngĩ ya maũndũ macio gũkinyanĩra angĩkorwo arona kwagĩrĩire. Koguo thiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Ũyũ nĩ ũrĩa ũtũmaga marĩa makuĩte makariũka, twanona ariũkĩtie makuĩte, twanona acokanĩtie maũndũ mathirĩte, twanona okĩte kĩndũ kĩrĩ gĩgũtuo thata kana gĩgwĩtwo thata, Ngai agakĩhe kana agatũma gĩkĩgĩe na maciaro, na maciaro mega. Koguo mwĩhoke, ũthiĩ na mbere na kũmweterera, na tũgagĩkiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ arĩa mecagũrĩire gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa situation ciothe. Ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Tũtigweterera ciana igacĩre nĩgetha tũmũgoce, tũtigweterera mathirĩ maitũ marĩhĩke nĩgetha tũmũgoce, aca, tũtigweterera ndwari ĩthĩ thĩinĩ wa mũciĩ yehere nĩgetha tũmũgoce. Ithuĩ tũkũmũgoca hapa kana hivi sasa. Ĩngĩ mũno kũrĩa gwa 22989 tũkugĩte nĩtũkũrora andũ erĩ atatũ. Twakuona Dama wa Karatu, ona Mama Ken wa Varisho nĩtwamuona, na Kanyi Dansa onake arakiuga nĩ aragĩtũthikĩrĩria. God bless you, Njoroge wake huyo, onawe ubarikiwe sana sana na uwe na Monday njema. Oh yes, na andũ arĩa othe me rungu rwa mũgambo witũ marathimwo mũno na mekwo wega. Amen. Ũmũthĩ curu nĩ ngwenda, Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ mũno makĩria, na imwe cia Ngai, njĩra iria Ngai aragia nacio rĩ, nĩ atigaga signs. Ngai witũ nĩ aheanaga signs cia kuonania atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ andũ aingĩ mũno Ngai ahete signs, Ngai onetie maũndũ magakorwo atĩ it's an indication atĩ maũndũ macio mothe nĩ magakorwo magĩkinyanĩra. Naguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũiguaga kũhoya Ngai ndĩnyihĩtie mũno mũno makĩria. Nĩ ngũiguaga kũhoya Ngai ngĩgirĩkaga mũno makĩria nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, atĩ Ngai atũtigagĩre signs cia gũtuonia atĩ ti itherũ nĩ tũkũhotana. Ngai atũtigĩre sign, ndiũĩ sign tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ, tũngĩtatia sign na Gĩkũyũ, eh? Ngai atũtigĩre kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ ti itherũ nĩ tũkũhotana mbara. Ngai atũtigĩre kĩmenyithia gĩa kuonania ti itherũ twathi nĩ tũkũhotana. Ngai atũtigĩre kĩmenyithia gĩa gũtuonia ti itherũ e hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ aneka ũguo kuma o kĩambĩrĩria. Na ngwenda thome maandĩko marĩa ngũkorwo ngĩara mũthingi wamo thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ, Athamaki wa Kerĩ 20 na mũhari wa 9. Athamaki wa Kerĩ 20 na mũhari wa 9. Nake Isaia agĩcokia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwathani egũkũmenyithia naguo rĩ, atĩ nĩ ekũhingia ũrĩa akwĩrire nĩ ũyũ: ũkwenda rĩu kĩruru gĩthiĩ na mbere makinya 10 kana gĩcoke na thutha makinya 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ ũhũthũ kĩruru gũthiĩ na mbere makinya 10, no nĩ kaba ũngĩcokia na thutha makinya 10. Nake Isaia akĩhoya mwathani, nake mwathani agĩtũma kĩruru gĩcoke na thutha makinya 10 kũu ngathĩ-inĩ cia nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũthamaki Ahazu. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ũngĩthoma maandĩko maya makoragwo magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũthamaki kana ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia. Hezekia nĩ atũmĩirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia nĩ atũmĩirwo athiĩ akere Hezekia atĩ nĩ egũkua. Isaia agĩtũmwo athiĩ akere Hezekia atĩ nĩ egũkua. Nake ndungata ĩno ĩgĩkĩhoya mũno Ngai, na Ngai akĩmĩongerera matukũ. Na nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, kana nĩgetha Ngai onanie ti itherũ nĩ amĩongerera matukũ, ĩkiuga nĩ kwenda kuonio kĩmenyithia atĩ angĩkorwo Ngai nĩ anjigua na nĩ anyongerera matukũ na ndwari ĩno ndikũnjũraga, nĩ kwenda Ngai anyonie kĩmenyithia. Nake Isaia agĩcokia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwathani egũkũmenyithia naguo atĩ nĩ ekũhingia ũrĩa akwĩrĩra nĩ ũyũ: ũkwenda kĩruru gĩthiĩ na mbere makinya 10 kana gĩcoke na thutha? Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aheaga andũ kĩmenyithia. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nakĩo kĩruru gĩgĩcoka na thutha makinya 10. Nĩ ũndũ gĩtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia ndegũkua na nĩ ongereirwo matukũ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Niĩ ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩ mbere yaku, niĩ ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrenda Ngai agwĩkĩre, no nĩ ngũiguaga gũthaitha Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũiguaga kwĩra Ngai tũhe kĩmenyithia gĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Ngai, thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tũreka, Ngai, tũhe kĩmenyithia. Ngai wanaheana imenyithia nyingĩ mũno makĩria, ona rĩrĩa Jesu ararĩ gũkũ, rĩrĩa Mesia ararĩ gũkũ, nĩ aratũheire kĩmenyithia kĩa matukũ ma mũthia, agĩtwĩra mũngĩkona maũndũ maya makĩhanĩka, mũkamenya atĩ mũthia wĩ hakuhĩ na gũcoka kwa Mũriũ wa Mũndũ kwĩ mũromo-inĩ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ aheanaga imenyithia, akĩra Nuhu atĩrĩrĩ, naguo nĩ ngũkũnengereria mũkambo, wĩtagwo atĩa, a rainbow, mũkunga mbura. Good. Nĩ ngũkũnengereria a rainbow as a sign atĩ ndikagũkora ngĩnina ciana ciakwa na maĩ rĩngĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai, we mũthingu na we mũtugi na we waragia hĩndĩ ĩyo na imenyithia, ona rĩu no waragia na imenyithia. Ngai, tuonie kĩmenyithia gĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, tuonie kĩmenyithia tũtiĩhotwo, tuonie kĩmenyithia, Jehova Ngai, gĩa atĩ ũndũ ũyũ tũreka, ũndũ ũyũ twarika kũwĩka, Ngai, wĩ hamwe na ithuĩ. Kũrĩ mũtungatĩri ũhingũrĩte kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokuonia kĩmenyithia atĩ kĩ e hamwe nawe. Kũrĩ mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, Moses, mũndũ ũgwĩtwo Musa, rĩrĩa athiaga gũkũra ciana cia Israeli, nĩ aheagwo imenyithia nyingĩ mũno makĩria, akerwo wĩke ũũ, wĩke ũũ, tondũ nĩ oririe tondũ nĩ oririe Ngai kũrĩmenyekana atĩa twĩ hamwe nawe. Ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega, Ngai, ndũgetĩkĩre, Ngai, gũtuke, ndũgetĩkĩre, mũthamaki mwega, tũthiĩ mũno ũtarĩ ũramenyithia andũ atĩ nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai aromenyithia andũ e hamwe nawe thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku. Ngai aromenyithia andũ e hamwe nawe thĩinĩ wa kĩhingo kĩu gĩaku. Ngai aromenyithia andũ e hamwe nawe. Gideoni thĩinĩ wa maandĩko no akĩũragia Mwathani, nĩ ngũmenya atĩa ũndũ ũcio waiga? Nĩguo ngũmenya atĩa? Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũrigwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe kĩmenyithia. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe kĩmenyithia gĩa atĩ e hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesu, o ta ũrĩa Hezekia aheirwo kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ ti-itherũ nĩ egũkorwo akĩhonio. Onawe Ngai witũ arotũma kĩmenyithia kĩhanĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kuonania arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ tondũ Ngai ũcio warĩ kuo nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũũra tene na tene. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩroambarara. O ta ũrĩa tũheire kĩmenyithia kĩa matukũ ma tene kana kĩa mũthia wa matukũ, agĩtwĩra maũndũ maya nĩ makahanĩka, nĩ mũkona, nĩ mũkaigua andũ makiuga nĩo Mesia, waganu nĩ ũkaingĩha. Maũndũ macio mũngĩkamona, mũkamenya nĩ kĩmenyithia gĩa gũcoka kwa Mũrũ wa Mũndũ. Ona rĩu, ona rĩu, ona rĩu no ekaga, ona rĩu no egũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũthingu. Ona rĩu no tũkũmwĩhoka mũno makĩria, ona rĩu no tũkũmwenda mũno makĩria, ona rĩu no tũkũmũbatara mũno makĩria. Cigĩrĩte ndagĩka inya tu cihande wega thaa 11. Ona rĩu nĩngũbataire, ona rĩu batairio nĩwe, ona rĩu nĩngũbataire, ndirĩ na wa kũhe mathĩna makwa. Ona rĩu nĩngũbataire, ona rĩu batairio nĩwe, ona rĩu nĩngũbataire, ndirĩ na wa kũhe mathĩna makwa. Ihinda ithiru ndakũhoire na ihoya tarĩrĩ Ngai, wokire nokĩrĩhingia kũringana na ũrĩa ndakũhoete. Ona rĩu ndĩmũbataire. Ndingĩkĩra ũrĩa ũranjĩkĩire. Ona rĩu nĩngũbataire. Ona rĩu batairio nĩwe. Ona rĩu nĩngũbataire. Ndirĩ na wa kũhe mathĩna makwa. Ona rĩu nĩngũbataire. Ona rĩu batairio nĩwe. Ona rĩu nĩngũbataire. Ndirĩ na wa kũhe mathĩna makwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũraritũire na mbara ĩrandũrĩra, ndokire na ngĩkũhoya, Ngai wakwa ũkĩmĩhoreria. Mwĩhoko ũrĩa nĩwe mũteithia wa ngoro yakwa, ndĩ haha na ibata rĩngĩ, ndũkanogio nĩ niĩ ũkũhingie. Ona rĩu nĩngũbataire. Ona rĩu batairio nĩwe. Ona rĩu nĩngũbataire. Ndirĩ na wa kũhe mathĩna makwa. Ona rĩu nĩngũbataire. Ona rĩu batairio nĩwe. Ona rĩu nĩngũbataire. Ndirĩ na wa kũhe mathĩna makwa. Hĩndĩ ĩngĩ gĩtanda-inĩ ndwarĩte ndwari nene ma, ndaoire ngomete o hau, Ngai ngĩkũhe ibata rĩakwa. Ndwari ĩyo. Asanti sana. Rwĩmbo rũu nĩ rũthaka mũno makĩria. Ngai nĩ anagwĩka ũndũ, ũgacoka kũrĩ we ũkamwĩra, nĩwona nĩ ũranjĩkĩire ũndũ, ona rĩu rĩ no ngũbataire. Ona rĩu we ũraheire wĩra rĩ no ngũbataire. Ona rĩu we ũrahonirie rĩ no tũgũbataire. Nĩguo nĩguo. Ciendete wega thaa 11 cia rũcinĩ tũbe tũrogie ithaa gũkũ arĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Ona niĩ ngetwo Wanjirũ wa Fausto nĩ thererũka Monday. Oh yes, thaa 11 cia rũcinĩ. Mũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inooro FM. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmaigagĩria mabataro mao. We makĩria, we Oh, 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 oh. Ingĩkũiganania Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inooro FM. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 4 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 280 hash. Angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩndarĩkia wega. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 280 hash. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital, ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 milioni. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigathika mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ watũrona niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho ma mwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũng'etia. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka ngacihĩtũka tũrĩa twarumana tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa ũkwenda kegocithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa ũkwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie Nĩũhotithĩtie Nĩremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni Tũnua tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima Tondũ mũtũrĩre wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩkĩ kĩngĩgiria yũmĩrĩrio ũyũ kwĩte ngoro ũyũ ũkinyĩte handũ akaigua ta atangĩkinyũkia ndĩmwĩre nĩũhotagwo nĩũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruo rũhũragĩrĩra rĩgatukarahĩtũka mũrimũ ũcio ũrĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩ kĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩ ngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watũrona niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho ma mwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũng'etia. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩremithia ciothe ngacihĩtũka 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 tondũ mũtũrĩre wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Twagwĩta kĩhoti we nĩwe wanatũhotithia we nĩwe wanatũrũĩra mbara we nĩwe wanatũhe gwĩtĩkĩrĩka we nĩwe wanakiria tũno tũrĩa tũrokaga gũtũruma nĩ kũrĩ andũ ciro marokaga tu o gũkũruma ũtamahĩtĩirie gũthũirwo na atarĩ kĩndũ mekĩire. No nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ nĩ arũgamanaga na ithuĩ na korwo nĩ kũrio harĩ rwĩmbo rwa Betty Bayo rugaga atĩ korwo Ngai aroragia andũ itũra ũhoro wakwa nĩguo aingĩ aitũ tũtingĩonerwo kanya ona korwo aroragia andũ a bamĩrĩ aingĩ aitũ tũtingĩrĩ arathime ona korwo aroragia kũrĩa ũrutaga wĩra aingĩ aitũ tũtingĩrĩ arathime no nĩ tũgũtĩĩa Ngai mũno makĩria nĩ tondũ we ndaroraga maũndũ macio mothe. We aroraga ngoro citũ agatwenda agatũrũĩrĩra agatũkirĩrĩria na agatũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ tũrĩa kĩrĩ goco mũno makĩria. Ameni ameni ĩ Ngai nĩgetha oke akũrathime ndabataraga gũthiĩ kũhoya rũtha ndabataraga gũcerera mũndũ nĩgetha akĩmwĩre kana agacerera mũthamaki akamũria itũra rĩrĩ rĩa gwaku ndathime ũ kana nginyĩrie wega wakwa ũ Ngai nĩwe wĩcagũragĩra ihinda rĩrĩa arona rĩagĩrĩire o mũndũ witũ. Nĩ ngũririkana he mũndũ wakĩrirwo arahũke oe kĩbarĩ gĩake na etware. Ngai ũyũ wonire mũthuri ũyũ na akĩmũririkana na akĩmwĩra oe kĩbarĩ gĩake na etware ũyũ nĩwe ũteragwo nĩ mũndũ arabatara kũrathima ũ na arabatara gũkũrathima na design ĩhana atĩa na arabatara gũkũrathima na kĩ mũigana ũhana atĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũgacokia ngatho gũkorwo tũrĩ muoyo ũmũthĩ, tũgacokia ngatho gũtwarahũra twarahũrire na favor yake ĩrotwarana na ithuĩ, favor yake ĩrokorwo hamwe na ithuĩ Monday ya ũmũthĩ. Oh yes, kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kwamũkĩra thimũ nĩgetha twarahũra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na no tũgũcoka tũthome ndũmĩrĩri cianyu. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722 200 720, 0735 989 989. Good morning, good morning, Inoro. Good morning. Good morning to njĩtagwo John Mweri. Wendaga kwarahũrĩrwo andũ aitũ kũrĩa tũri Thenderũ B, bamĩrĩ ya nyina wa Njaũ na bamĩrĩ ya Mworia me kũrĩa Mwembe, na ngeithie Baba Sam o kĩrĩa twarĩiria nĩ gwathererũka. Nĩguo. Tũgĩkĩamũra. Asante sana, tunashukuru. Thank you so much. Good morning, Inoro. Good morning, Wanjiru. Good morning, good morning, Ndirago. Ũkarĩ na Ndirago wa Samko kuma Caina Kĩrĩnyaga. Ngeithĩria wa Sarua hau. Ndageithĩka mũno makĩria, mwana witũ. Ngai amũrathime nĩ kiugo kĩega nĩ kĩhana gĩa kũrathima rũcinĩ rwega. Ameni. Njarahũre patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Maina wa magũrũ na Peter Gĩthĩna na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere matingie thayũ na magĩe na wiki ndathime. Asante. Thank you so much. Good morning, Inoro. Guten Morgen, Ciro. Guten Morgen, guten Morgen wa matũngũrũ. Gũkũ Nyandarua nakuo no kwega. Kwĩna mbura? Mbura bado ndĩrĩ ĩrakinya gũkũ, ngwĩciria no ĩgũkiura, tondũ rĩu andũ nĩ hĩndĩ maraharĩrĩria mĩgũnda. Nĩguo. Nĩ makĩhande mboco ya mweri wa 10 nĩgetha tũkene nginya kĩminji gĩa kũrĩa Dithemba. Ĩni. Ĩĩ, ngeithĩria Karira hau. Ndageithĩka mũno, mwana witũ. Thengiũ, thengiũ. Reke ndĩmarahũre njahũre mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo, na mũndũ ũgwĩtwo Maceria Mũkũrinũ, na mũndũ ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo wa Kamanu na Ruco wa Twana ikaria harĩa Uruko harĩa Gathanjĩ Ndũrũri na Mũthee Mwangi Njogore. Matigĩtindie wega na inyuĩ mũtindie wega maumĩra. Asante, mũthenya mwega. Thank you so much. Nĩ ngatho mũno makĩria. Thimũ ingĩ cia mũthia. Good morning, Inoro. Ũgamĩnyitire na Karira. Nĩ kwega mũno, mũrata witũ. Nĩigia mũkathi kuma Karatina. Yes. Nĩmbakarahũra mũtungatĩri witũ etagwo wa PCA Mũthenya Karĩ, mũndũ wĩtagwo Mwangi Njogo, agĩtwĩra ũcania kanjũ raima rĩrĩ, gũkĩmenya matingĩte na nĩ mũtikaĩ. Asante sana, thank you so much. Ona arĩa mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra, Ngai wa mwero mũrathima mũno makĩria. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, na no tũgũkorwo tũgĩcirora ci ciothe. No mbere ndaya twambe tũmamenyithie nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 na ndagĩka cigana, na ndagĩka 15. Tũmenyithie mathaa, coke tũthome ndũmĩrĩri cianyu ci ciothe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Asante, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo good morning wa Karura, ngeithiria Wanjiru wa Fausto. Ndageithĩka. Nĩ wa Kamano wa Kĩrere aranjĩra mĩtambo-inĩ ũcio Dr. wa Kang'ara na mũgũre wa Karũirũ etagwo Mĩrimĩrie kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, Ngotea wa Kang'ara UGW Tony wa TikTok arahũra, Pastor Masi, Dr. Paul Kifisho, Dr. wa Kang'ara UGW etagwo Michael Njogu wa Kibirigwi wa Kĩrũrũ wa Nyũtũ. Good morning Kavaro, twĩ hamwe mũno. Etagwo Boni wa Kavaro. Serafina Kinyanjui ũkanjĩra ngeithie aikari othe a Ndarugu ward, na ũkauga wiki ĩno twamenyana mbere moko-inĩ ma Ngai. Amina, amina. Ngona mũndũ gwĩtwo Kanyi Dansa arauga arahũra mzee Diang'ui na Dr. Wakang'ara, asante sana. Hello Monday, ũyũ nĩ Mũngiristi original wa Subukia, hamwe mũno thĩinĩ wa mĩtambo kuma gũkũ mwena wa Subukia kĩanda sana Gathima. Thengiũ mũno makĩria. Good morning wa Karũrũ wa Nyũtũ, penda nyinyi sana. Njĩtagwo wa Kĩamara. Geithie wa Kamanu na Ngũnjiri wa Generation Nyeri na Peter Mweha wa Hosana Hosana arahũra wa Kang'ara, OGW Ruth wa Ebenezer etagwo Mama Ken kũrĩa mwena wa Baricho. Amen and amen wa Karura na nyina Elizabeth. Mwathani arohorerie makũmbĩ. Etagwo Mzee Mwangi Jogo, thank you so much. Ai wa Nyoto gĩtau wa Magogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ nĩ nyingĩ mũno Shiro. Ndiũ kana thome ingĩ ithatũ cia mũthia. Ngona mũndũ gwĩtwo Jaribe Barajara, good morning Nyeri town, tumeweka volume yote. Salimia Mureithi, patron Mureithi wa Kang'ara agetwo Jari Beba, good morning. Nĩ William Kabugi Kabugi wa Kajori, good morning wa Karura Ndirango wa Farm Kosagana arahũra patron James Mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ, twĩ hamwe mũno. Na ndũmĩrĩri cianyu mũthikĩrĩria cikambĩrĩria kana cigatũma twambĩrĩrie kiumia gĩathererũka wega, tũgakorwo tũkĩmenya kiumia gĩkĩ gĩothe kiugo tũkũigua, nyĩmbo tũkũthikĩrĩria, kwaranĩria tũkwaranĩria, gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Thengi mũno Kenyi Dancer, nĩ warahũkĩte wega, tũmũkimia Yesu Kristo. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jagon. Nĩtwakuona mũrata witũ wĩtagwo Ndegwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru na nĩ SMS ya 22989. Stephen Kago, Ngai akũrathime. Michael Njogu, nĩ tũgũkuonete na Elda Njeri wa kũrĩa PCEA Jerusalem mwena wa Gilgil. Geithia mũno mũno ashirika othe. Jim wa Ting'ang'a, Ngai akũrathime na gwĩke wega na arokũhe kiumia kĩega. Nĩ ndakena mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwarahũka na kuona kĩroko kĩngĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Solai, asante sana. Onawe mũrata witũ Dama wa Karato, Ngai arokuonekanĩra. Rachel Jenga kũrĩa Iraki Baghdad, uwe na siku njema na baraka baraka tele. Kũrĩ mũrata witũ Shiko wa Keno, ndũkĩgeithanie Keno na ũkĩmere maikare mĩtambo-inĩ ya 98.9 FM. Na Stephen Kago, onawe Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Tũgakĩririkania mũikari wa kũrĩa flyover kũrĩa Jafini na engineer na Mawingo na mwena wa Miharati na wa Njohi na Olkalao na Nyahururu, mũthenya wa Jumatano mũthenya wa 15th nĩ tũkĩte na jipange na biũ sasa. Koguo tigĩrĩra nĩ weyumĩrĩria ũgacemania na timu ya Inoro o ũndũ ũmwe na aini arĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria kwĩhotanĩra mbeca. Yes. Nĩ ngatho mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ he maũndũ tũkoragwo namo atarĩ mũnyaka ũkoragwo arĩ kũrĩhĩra thogora. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo rwa mũndũ gwĩtwo Shirokei ti mũnyaka. Kwenda kuneana karugendo kawĩtĩkio wetagĩrĩra Ngai ũtoyago karĩ matukũ maingĩ ũtarĩ toro ũgĩciria thamiri yaku nĩĩkwĩra ng'endo agoka kamwĩhoko gakanyio kaigua kũnoga no tanakua ngoro agakuoya na igũrũ rĩngĩ. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Arutwo a Jesũ kwĩ hĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho ta makona ũragani o ũrĩa tuono na ihingo itwĩhĩtĩire na itanatwo Jehova kahotana agatũtua ũira mwerũ ũngĩthomeka. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia twathe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana. ti mũnyaka nĩ thogora Ndĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana Rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ Icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora Ndĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana Rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ Icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Asante haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora naguo ũhoro wĩgiĩ gũtonga kwa rũciũ rwitũ rwambĩtie naniĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Evangelist Shirokei rũgĩtũkinyĩria wega ciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 25. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ ngatho nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Good morning Githire wa Fausto Njarahũrĩra Rachel Njega Gĩthenya wa Hilti wa Gaceri wa Almagogo Munene Mwai na Olive Kefa zitagwo gĩtaũ wa Tarbo thengiũ mũno makĩria. Aha arahũra OGW mũrĩithi wa Kang'ara Charity Muthoni Maina wa Magũrũ good morning ũranjĩra hei ngeithiria aikari a Kasarani Hunters Santon Maji Mazuri Njirũ gũkũ Mwĩki agetwo Maina wa Magũrũ good morning Njathi mechanic twĩ hamwe mũno gũkũ Ruby's Flyover njarahũrĩra my mom akiwa Ndũnyũ Njerũ Mũkũngi na Thuku Kiogo wa Magumu na Jose wa Computers Kariuki Mũcubi wa Gathambi good morning ũkanjĩra my sister nĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Asante sana ngatho nĩ ndũmĩrĩri ici ciothe tũramũkĩra gũkũ ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa gũthererũka Monday ĩno ya tarĩki 13. Thengiũ mũno wa Kagori kuma kũrĩa watuka ona he mũndũ ũragĩkiuga Ngai atũhe hinya na Ngai atũhe ũgĩ kiumia gĩkĩ gĩothe tũhote kũhotana mbara iria ciothe tũngĩcemania nacio Ngai arotũhitha. He mũrata ũgwĩtwo Paul Mũkũrinũ wa M-Pesa wa kũrĩa Kĩarũtara na ũkageithia arĩa othe marutaga wĩra mwena-inĩ wa matatũ ũgagĩkiuga Mwangi ũrĩa ũmũtwarĩte kũrĩa Thĩka mumĩte Kĩarũtara ageithĩke Ngai amwĩke wega na tha cia rũgendo. Kanyoro wa Tiborwa na wa Gaceri wa Arumagogo amũkĩra ingeithi cia gĩtaũ wa Tarbo onawe mũrata witũ nĩ twakuona ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ĩgatũkinyĩra wega ya mũrata wĩ haha wĩtagwo KK wa kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ mũikari wa Tetũ nawe Ngai agwĩke wega. Felix Kĩarie kuma kũrĩa Gakũĩ Kandara mageithie mũno mũirũ wa mĩgũrũ nĩ twakwĩra na nĩ twakena nĩ ndũmĩrĩri yaku geithania Mwea kĩratina rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ mũrata witũ Pastor wa Njohi thengio mũno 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 onawe mũndũ ũgwĩtwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon ngatho gũtwaranaga na ithuĩ every day. Kanyere wa mũthuru wa thoko onawe J Bull Junior kuma kũrĩa Turimolo atũtikiriganwo nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Daniel Musyoka wa kũrĩa Mathioya onawe Theuri wa engineer thank you so much Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ Thĩka Susan wa Kanyenya-inĩ nĩ ũrĩte mũno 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 Susan tũrehoka wĩ mwega na ngatho njega na ngatho cia mwanya. Oh yes arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ngatho mũno makĩria kwa ndagĩka ĩno citigarĩtie ndagĩka ithatũ tũcihande wega thaa 11:30 tũkorwo tũgĩethana na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Nĩkuoyana woyanaga Ngai karutana thĩna-inĩ barĩ ya gweterera tũgwe nĩrĩo mĩhahũraga matiũĩ nĩ njĩra nũngarũ Ngai ũtũgeragĩria thĩna wairũka ũgarũra ũgakĩũtua wũira ndũrĩ wa mũtiribũ Ngai ndũrĩ wa matĩrĩria ndũrĩ wa ikĩmoko kĩondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri no kamũirũ tambũrũkĩrwo kanĩguo tuge andũ aku ũgakora matirĩ hoto ndũniũri mekũrũra kamũiro tũrature mahi kawandĩke mathani ũnengere Musa harũrũ kĩrie Isiraeli akorire mathethũkĩte magatuĩkia thahabu magathondeka gĩcaũ kĩa ng'ombe makĩhoyage ndũrĩ wa mũtiribũ Ngai ndũrĩ wa matĩrĩria ndũrĩ wa ikĩmoko kĩondo-inĩ gakora kĩrĩ ũtheri Etagwo Judy Masila, ndũrĩ wa matiribũ, Ngai nĩ ũkaga na nĩ ũkaga gũtũteithia. Rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo, we mũtũteithia, rĩtwa rĩaku rĩrokĩambarara, we wonaga ũhinyĩrĩrĩku witũ na ũkahiũha mũno na mĩtũkĩ gũtũteithia. Cihandĩte wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 30. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Oh yes, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, tũkorwo tũgĩethana na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ũmũthĩ tũrahunjĩrio kuma kũ? Tũrahunjĩrio kuma kũrĩa mwena wa Kingdom Seekers. Glorious, kũrĩa mwena wa Kitengela, nĩ Dr. Apostle Anthony Ngaruiya. Tũkorwo tũgĩethana nake kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩmũnyitia. Good morning, mũtungatĩri. Yeah, good morning. Mwathani akumia mũno. Mwathani agocwo mũno ĩ. Ĩĩ, Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Asante sana. Ũgeithie Wanjirũ twĩ nake, ũcoke ũgeithie mũthikĩrĩria, ũcoke ũtũnengererie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩtũkũhunjio rĩngĩ. Na Ngai witũ akũrathime hamwe na Shiro. Amen, amen. Karibu sana. Mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre. Amen. Ngai witũ arotũra aikarĩtie ngoro cianyu na arotũra arathimĩte Inoro. Kĩrĩrio witũ kũrĩa guothe arũma e gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Apostle Dr. Ngaruiya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera thutha wa East Mart Supermarket. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai na ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩũria kĩnene ndĩrenda wĩyũrie, nũ waiya mwana? Kĩu nĩkĩo message ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nũ waiya mwana? Na tũkĩrora na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tũrenda tũrore thĩinĩ wa Athamaki wa Mbere 3 kũrũkia mweri wa 16 nginya mweri wa 28, no ndigũgĩthoma gĩothe, na tondũ rũgano rũũ nĩ tũrũĩ, andũ a Ngai. Ndĩrauga gũgĩkorwo na atumia erĩ, na wa atumia erĩ marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe na makomaga ũrĩrĩ ũmwe na maikaranĩtie hamwe na matũrĩte marĩ arata, no nĩ gwakinyire ũtukũ ũmwe mũtumia agĩkomera mwana wake. Rĩrĩa akorire mwana wake nĩ mũkuũ, agĩũkĩra akĩiya mwana wa mũtumia ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa aiyire mwana wa mũtumia ũcio ũngĩ, marĩkia gũkĩra, mũtumia ũyũ arora kana karĩa gakuũ, akĩona kana gaka ti gakwa, akĩona rĩrĩ ti rigithathi rĩakwa. Na hĩndĩ onire ti rigithathi rĩake, agĩkora mũthamaki, akĩmwĩra mũthamaki, "Ndarora mwana ũyũ ũkuĩte ti mwana wakwa." Na hau nĩho ndĩaugire kuga, nũ waiya mwana? Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ngenda kwaria, ndĩrenda kwarĩria ngoro cia thuri, atumia, anake na airĩtu, athĩnjĩri, ona bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte, nĩ tondũ ona tũkĩambia mwaka ũyũ na tũkĩambia kĩmera gĩthiangĩte, bũrũri witũ warĩ na mwana no rĩu ndũrĩ na mwana. Mũtungatĩri ũrathikĩrĩria arĩ na mwana no rĩu ndarĩ na mwana. Ndĩrenda kũmina atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ndĩrenda kwarĩria ngoro, ngoro ĩrĩa ĩraigua yũrĩtwo nĩ hinya, yacũthĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa nakĩo, akona kĩrathimo gĩakwa nĩ kĩairwo. Arora mũtũrĩre wake, akona nĩ aiyĩirwo mũtũrĩre wake. Nĩ kũrĩ mambĩrĩirie wega mwaka wa 2025 na makĩrathĩrwo na makĩrĩrwo maũndũ mega, andũ na rathĩrwo na kwĩrĩrwo maũndũ mega. Mũtũrĩre wao nĩ wambĩrĩirie wega, mũtũrĩre wao nĩ wambĩrĩirie na kĩrĩgĩrĩro, no gũtathiĩ athiĩte magĩkora mwana nĩ mũiye, na kĩrĩa kĩ mũtũrĩre-inĩ wao nĩ gĩkuũ kĩmagĩtĩire hinya. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Ndĩrenda gũkwĩra ũtanamba gũkua ngoro, amba ũhingũke maitho ma kĩroho, tondũ mwana waku ti gũkua akuĩte, mwana waku nĩ kũiyũirĩtwo. Mũtumia ũyũ agĩũkĩra, nĩ tondũ nĩ ahĩtĩtwo nĩ toro, o ta ũrĩa niĩ nawe tũrahĩtirwo nĩ toro. Tũrakora irathimo citũ nĩ biũ, tũrakora mĩtũrĩre itũ nĩ mĩiye, tũrakora kĩoneki gitũ nĩ kĩiye. Ũiĩie wakwa ĩ, tũrakomire bũrũri witũ wĩna thayũ, tũgĩũkĩra bũrũri witũ gĩkeno nĩ kĩiye. Tũratigire kanitha wa Ngai wĩna thayũ, tũgĩũkĩra gĩkeno gitũ kĩiye. Mũtumia ũyũ agĩcaya, mũtumia ũyũ akĩgirĩka, akĩrora akiuga gĩkĩ ti kĩhiko gĩakwa, ũyũ ti mũtũrĩre wakwa, ũyũ ti ũgima wakwa wa mwĩrĩ, ũyũ gĩkĩ tikĩo kĩarĩ kĩrathimo gĩakwa. Agĩcakaya na akĩrĩra, agĩkora mũthamaki, akĩra mũthamaki, mũthamaki, ũyũ ti mwana wakwa. Tũrenda kuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Tũinoro rũcinĩ tũrenda gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tuge ũyũ ti mũtũrĩre witũ, mũtũrĩre wa kansa, mũtũrĩre wa maithori, mũtũrĩre wa ruo, mũtũrĩre wa kĩeha, mũtũrĩre wa gũcakaya. Ĩĩ, nĩ twarega, ũyũ tiguo mũtũrĩre witũ. Mũtũrĩre witũ ti wa maithori, mũtũrĩre witũ ti wa kĩeha, mũtũrĩre witũ ti wa ruo. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ũrĩa wokĩra rũcinĩ rwa mũthĩ, o ta ũrĩa tũkĩraga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tũkaingĩra inoro rũcinĩ nĩgetha tũheo kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Wakira ũguo ũkauga aca, ũyũ ti mwĩrĩ mũtũrĩre wakwa, ũyũ ti mwĩrĩ wakwa, ũyũ tiguo ndendaga, ũyũ ti ũgima wakwa wa mwĩrĩ, ũyũ tiguo wĩra ndendaga, ũyũ tiyo biacara ndarutaga, biacara yakwa nĩrĩkire. Hihi-rĩ no waiya mwana? Hihi-rĩ no waiya kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũrehete? Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndĩrenda kwaranĩria nawe ciugo ici, ndĩrenda kwaranĩria na ngoro yaku. Ũkĩra hau ũrĩ, ũtige kũrĩra, tiga gũcakaya. Kĩrathimo gĩaku ti gũkua gĩkuĩte, nĩ kũiywo kĩiyĩtwo, nĩ gũcenjanĩrio ũcenjanĩirwo o rĩrĩa ũrakomire toro. Ndoka gũkwĩra nĩ ihinda rĩa gũkĩra, na warĩkia gũkĩra rĩ, ndũkarĩre rĩngĩ na ndũgacakae rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũtumia ũcio akĩrora mwana, hĩndĩ ĩna kĩgirĩko, hĩndĩ ĩna ruo, hĩndĩ ĩna maithori, akĩambia kuomboreza mwana wake. No arora mwana ũyũ rĩ, akiuga ũyũ ti mwana wakwa, aca, mwana wakwa nĩ kũiywo aiyĩtwo. Mũrata wa mwathani, ũkĩra hau ũragirĩkĩra, ũkĩra hau ũracakaĩra, ũkĩra hau ũraomborecera mũtũrĩre waku. Ũcio mũtũrĩre waku ndũkuĩte. Nĩ ndoka gũkwĩra o rĩngĩ, mũtũrĩre waku ndũkuĩte. Ũcio tiguo mũico waku, ũcio tiguo mũico wa ciana ciaku, ũcio tiguo mũthia wa mũtũrĩre waku. Ona angĩkorwo kĩhiko nĩ kĩrathirire na wikendi, ũcio tiguo mũico waku. Ona angĩkorwo ndũrĩhĩte nyũmba, ũcio tiguo mũico waku. Ona angĩkorwo ndũrĩ ũrĩa ũgwĩka igũrũ rĩa ciana ciaku, ũcio tiguo mũtũrĩre waku. Ũcio tiguo nĩ gũcenjanĩrio ya kwamba mwana waku ndakuĩte. No waiya mwana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndoma nĩ aiyaga mwana. Mũtumia ũyũ airirwo nĩ mũrata wake. Angĩkorwo mũrata waku no agwĩkĩre ruo-inĩ, no agwĩkĩre maithori-inĩ, no agwĩkĩre gũcakaya-inĩ, no agwĩkĩre kĩeha-inĩ, no thikĩrĩria ũtanakua ngoro, thikĩrĩria ũtanaomboreza, ũcio tiguo mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Mũtumia ũcio agĩũkĩra akiuga aca, niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa nĩ kũiya irĩtwo, na kĩndũ gĩa kũiywo no gĩcokio, na kĩndũ gĩa kũiywo no gĩkinyĩrĩke rĩngĩ, na kĩndũ gĩa kũiywo no kĩgwatĩrwo rĩngĩ, na kĩndũ gĩa kũiywo no ũkĩrikange rĩngĩ. Mũndũ wa Ngai, ndĩrenda kuga atĩa? We ũiyĩirwo mũtũrĩre, ũkaiyĩrwo gĩkeno, ũkaiyĩrwo thayũ, ũkaiyĩrwo riri, ũkaiyĩrwo thayũ waku, reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, na reke mathaa marĩa o wĩ nja wa bũrũri ũratũthikĩrĩria, reke ngwĩre ya kwamba kĩu ti gĩkĩo gĩkuũ gĩaku. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na kũgĩa na mwĩhoko. Mũtumia ũcio akĩrora mũthamaki, akĩra mũthamaki, please, ndagũthaitha, reke mwana ũyũ atũre muoyo, reke mwana ũyũ ona kaba ikare na mũtumia ũyũ, tondũ niĩ nĩ ndarĩkia kũmenya mwana wakwa nĩ kũiywo aiyĩtwo, no ti gũkua gũkuĩte. Nĩ twarega gũikara hema-inĩ ya kũgirĩka na gũcakaika. Ngĩthiĩ gũkũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndenda ume hau gĩcoroko-inĩ. Ndĩrenda ume hau ha kũgirĩka, ndĩrenda ume hau ha kwĩmena, ndĩrenda ume hau ha kwĩnyarara, ndĩrenda ume hau ha kwĩagĩra kĩene. Mwana nĩ kũiywo iyĩtwo, mwana waku ndakuĩte, na mũndũ kĩndũ gĩothe kĩanaiywo nĩ kũrĩ grace ya kũrikava thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndĩrenda tũhoe nĩgetha twĩtĩkanĩrie, tondũ mũtumia ũyũ kĩrĩa ekire, athiĩ he Sulaimani akĩmwĩra, niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa ndakuĩte, niĩ nĩ njũĩ kĩoneki gĩaku gĩtikuĩte, nĩ njũĩ rũciũ rwaku rũtikuĩte, no kũiywo rũiyĩtwo, no nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũrikaba, no nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kwamũkĩra. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega, na nĩ agũgwĩka maũndũ motugi, na nĩ akũriũkia, na nĩ agũkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ gĩtikuĩte, ma nĩ kũiywo kĩiyĩtwo. Thayũ waku ona ũrathikĩrĩria wĩ njera, ona ũrathikĩrĩria wĩ kũrĩa ũrĩ, ndĩrenda gũkwĩra ciugo ici atĩ Ngai witũ nĩ aratua cira na kĩhoto, nakĩo kĩrathimo gĩaku kana mwana waku nĩ aracoka moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega na maũndũ motugi, nĩ tondũ nĩ mũthingu. Mũthamaki wa riri, wa gũtĩo na gũcokerio ngatho na kwambarario, we watũheire kĩgongona kĩa Inooro FM nĩgetha tũgatũngana haha, Jehova, kĩgongona-inĩ gĩa theru waku. Mwathani, ndĩrarĩria aciari marathikĩrĩria, ndĩrarĩria Ngai athuri na atumia, ndĩrarĩria bũrũri witũ. Mwathani, ndĩrarĩria arĩa makinyĩte mũthia nĩ tondũ wa bũrũri harĩa ũkinyĩte, tondũ cioneki ciothe cia bũrũri witũ, tondũ kĩrĩgĩrĩro kĩa mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, Mwathani, nĩ kĩiye, na angĩ nĩ kuomboreza maraomboreza. No watwĩra, Jehova, nake mũthamaki agĩtua cira na kĩhoto, na arĩkia gũtua cira na kĩhoto agĩcokeria mũtumia ũyũ mwana. Ndagũthaitha, Mwathani, narĩ korwo wacokeria mũtumia ũyũ mwana, narĩ korwo Ngai warora bũrũri wa Kenya kũhetũkĩra Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, mũthamaki wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, haha hothe tũtete kĩrĩgĩrĩro, haha tũtete mwĩhoko ũi. Mwathani, ona harĩa bũrũri witũ ũiyĩtwo no ũgũcoka moko-inĩ maitũ, ona harĩa kanitha ũiyĩtwo no ũgũcoka moko-inĩ maitũ, ona harĩa irathimo ciyĩtwo no igũcoka moko-inĩ maitũ, ona harĩa thayũ ũiyĩtwo, Ngai, no ũgũcoka moko-inĩ maitũ. Ũndũ ũcio nĩ ndaneana mwĩthikĩrĩria witũ. Jehova, ĩtĩkĩra kũmũtuĩra cira na kĩhoto, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru, na watua cira na kĩhoto nĩ ũmũcokagĩria mwana. Ona ithuĩ nĩ ũgũtũcokeria ciana arĩ cio kĩrathimo na kĩrĩgĩrĩro gitũ na ũhonio witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa arĩa ithe witũ aya matoyaga platform na kwambararia kĩgongona o rũcinĩ. Ona o Ngai nĩ ũmoĩ gũkĩra ũrĩa tũmoĩ, ona atongoria othe a Inooro, Mwathani, Mwathani, na Royal Media harĩa hothe yarũma, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Nĩ ndagũthaitha na mwĩroreri, mwĩthikĩrĩria witũ, wĩtĩkĩre Jehova gũtũtuĩra cira na kĩhoto, na nĩgetha, Mwathani, ũtũcokerie mwana witũ ũrĩa waiyĩtwo, tondũ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, mwana ti kũkua akuĩte, nĩ kũiywo iyĩtwo, na kĩndũ gĩothe kĩanaiywo no gĩcoka moko-inĩ maitũ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twarĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maraumagara magĩetha ũboco wao mũthenya. Reke matũngane na mwana wao, reke matũngane na kĩrathimo kĩao, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twamarathimĩra wiki ĩno yothe, matũngie mũnyaka, matũngie kĩrathimo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku, Ngai, na wa mũrũguo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru wa nĩkĩo twahoya na twacoka. Amen and amen. Thengiũ mũno, mũtungatĩri. Ĩĩ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Amen. Nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wĩ hau waigua arathimwo nĩ ciugo icio na angĩenda gũkwarĩria, angĩkwarĩria kũhĩtũkĩra namba ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 7 1 0 1 8 2 0 0, na gĩthũngũ nĩ 7 10 1 8 200, 0 1 8 200. Thengiũ mũno, nĩ ngatho. Ngai aromũrathima, na mwana ndakuĩte. Asante. Amen. Thank you. Amen. Thank you, God bless you. Amen. Asante sana. Nĩ ngatho. 0710 180 200. Ndaigua ta atinũka akĩheana namba. Namba yake nĩ 0710 180 200. Mwana ndakuĩte. Nĩ kũrĩ na Kũiywo. mwĩhoko mũno mũnene mũno makĩria atĩ mwana ndakuĩte. Nĩ kũiywo aiyĩtwo. Na no acokio. Ngai arotũcokeria maũndũ maitũ Amen. marĩa mothe maiyĩtwo Amen. thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ithaa 11 kahĩtũkia ndagĩka oro 45, ũguo nĩ kuga ciatigĩrĩ ndagĩka 15 cihande wega thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega na na ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Mbegũ cia Amen, thank you so much, asante sana. Ciugo cia mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciahutie na njĩra nene mũno makĩria. Ngwĩciria akĩarĩria andũ rĩ, nĩ nĩ akwaragĩria. Kũrĩ maũndũ monekaga ta mathirire, ta makuire, ta mariganĩire, no nĩ atwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩgirie maithori. Nĩguo. Amu mwana ndakuĩte. Cirũkwo indo cihanaga ta ciakuire, atĩ indo icio ti gũkua cikuĩte. Aca. Na tondũ Ngai nĩ atuaga cira na kĩhoto, no ũyũ ndahakagwo na ciugo. Hapana. Arotũiguĩra tha. Kĩo gĩtarĩ magerio, Sulaimani kĩgerio gĩkĩ kĩa mbere gĩatumia erĩ marehanire magĩte ciana kahinda kamwe. Ũmwe wao nĩakomeire kana agĩkua, akĩiyaga ũcio ũngĩ rĩrĩa rĩtoro. Ndĩna kana menyagĩrĩra, ndĩna kana ngitagĩra, mũici angĩũka kũgeria kũiya, Ngai ndetera uge nĩ gakwa. Kĩheo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra. Kana mũndũ nĩ karĩ ruo rĩrĩa ũgwĩciria mũndũ no akaiye, agĩũkĩra ũtukũ nĩguo akokithie, agĩkora kana nĩ gacenjanie. Nĩ mũtumia ũrĩa marĩ nyũmba ĩmwe, kĩrĩa gĩkũnyariraga mũkĩrĩ onakĩo. Ndĩna kana menyagĩrĩra, ndĩna kana ngitagĩra, mũici angĩũka kũgeria kũiya, Ngai ndetera uge nĩ gakwa. Kĩheo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra. Sulaimani akorirwo nĩ ũũgĩ wa gũteithũra macira mothe, ĩrĩa marehanire agĩthikĩrĩria. Ngai mũtui cira ndũke ũtuoyũ, oigaga ũyũ rĩ muoyo nĩ wakwa, ũgĩ wa Sulaimani ndũrute wĩra. Ndĩna kana menyagĩrĩra, ndĩna kana ngitagĩra, mũici angĩũka kũgeria kũiya, Ngai ndetera uge nĩ gakwa. Kĩheo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra. Mũtumia mwene mwena we nĩoĩ kũrĩ na mĩario itangĩaria mĩingĩ, tondũ nĩnjũĩ mwana nĩ wakwa, na ndiũragĩte mwana wakwa rĩ muoyo. Ũrĩa ũtarĩ mwene mwana akiuga nĩũragwo, mwene mwana akiuga mũnengerei. Ndĩna kana menyagĩrĩra, ndĩna kana ngitagĩra, mũici angĩũka kũgeria kũiya, Ngaindetera uge gakwa Kĩheo gĩkĩ Ngai waheire Nĩko kana ngitagĩra. Ngai we uwete itarĩ thũ nyingĩ menyagĩrĩra o ta ũrĩa ngũkwĩiraga twana tondũ watho nyingĩ cimĩikaragia kĩheo gĩkĩ gĩkwanĩkana akarĩ thũ nyingĩ ciendaga kũiya ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kũiya Ngaindetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra. Ndĩna kana menyagĩrĩra ndĩna kana ngitagĩra mũici angĩũka kũgeria kũiya Ngaindetera uge nĩ gakwa kĩheo gĩkĩ Ngai waheire nĩko kana ngitagĩra. Asante sana Ngai arogitĩra twana twitũ tuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amina. Kĩu atũheire Ĩĩ. arokĩgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩ arokĩhitha tondũ mũcukani ethaga njĩra ciothe cia kũhurunja na kũraga gĩkeno kĩa mũndũ na rĩrĩa kana gaku gagĩtuĩka gagũkĩiywo kana gagũkĩanangĩka mũndũ nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno na kĩeha kĩingĩ. Ngai arotũhithia, Ngai arotũhithĩra irathimo citũ. Amen. Amen, amen. Thengiũ kũrĩ andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra tũtigĩte ndagĩka nini mũno mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njoroge Gwandarũ nĩ ngatho mũno makĩria wa People's House of Worship Reverend Njoroge Gwandarũ aranjĩra twĩ hamwe mũno na bamĩrĩ ya Rebecca Gwandarũ Geitheke. Baba Njau nĩ ndamuona, Michael Njogu nĩ ndamuona, Kariũki Mũcubi wa Gathambi nĩ ndamuona, Mzee Mwangi Njogu araiga amen. Kĩrĩa gĩothe kĩairwo gĩcokio. Mwarimũ Njagoni oi kwerwo atĩ mwana witũ. Ĩĩ. Aya mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩa John Gĩthenya kuma kũrĩ mwena wa Hilti ageithĩke, Patrick Makanika ageithĩke. Okay. Ngũmũthĩ mbarĩ ya Maria rĩ Kristo atũiguĩre tha. Ĩĩ. Marathimwo mũno mũno matongoretio nĩ mũrata ũcio witũ mwarimũ Jagon, Helen Magnesius, Maina wa Magũrũ, thank you so much. Ndona mũndũ ũngĩ ũranjĩra mĩtambo-inĩ good morning wa Karura na Shiro Islini well tuned ngeithĩria andũ othe a Kisima Kĩbathi Nyahururu. Aha nĩ ngatho mũno makĩria kuma kũrĩ mwena wa Isli mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga kuma Iraq Baghdad amesalimia wewe Ndageithĩka Rachel. Na Kimotho Lefty wote wamesalimia wewe. Evangelist Simon amesalimia wewe. Thengiũ mũno Evangelist. Tunashukuru tunashukuru. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho tondũ kiumia no gĩcacana gĩkĩ na nĩ twakena mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo etagwo mũrata ũyũ witũ Chaplain John Njagi kuma kũrĩa Faith Based Rehabilitation Center nĩ atũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ na tũgakĩgeithĩka mũno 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 mũrata witũ wa kuma kũrĩa AIPCA Kiambu Diocese. Thengiũ mũno mũtungatĩri Bishop Wandere, asanti sana, tumeshukuru. Nä tuona må wĩtagwo Ngamau wa Mbirũi akĩgeithia mami wa wĩtagwo nyina wa Karoki wa Mbirũi, aikaria kũrĩa gwĩtagwo Gabuya nĩ mageithĩke. JM Menge, asante sana, mũciĩ wa Totally Molo. Ngũgĩ K Mattresses onawe wĩ mĩtambo-inĩ, tũkamũkĩra ngeithi cia Theuri wa engineer Reverend Njoroge Gwandarua, People's House of Worship Kagio, bwana asifiwe. Thengi mũno ndereba Thagia wa Kianjoya Top, ngari KCH 205A ya Nigel Sacco mwĩ mĩtambo-inĩ, onawe wa Kagori kuma kũrĩa watuka ngatho cia mwanya, tũkamũkĩra icio ngeithi na Alice Maji Mingi ametusalimia sana, ona Gĩtawar Magogo na Gaceri nĩ twacokia ngatho. Ngeithi nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ gũkũ gwa 22989. Joy kuma kũrĩa Mathioya, asante sana nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega. Zablon Njũgũna, onawe Ngai arokũhe ihinda rĩega. Nĩ ndona mũrata ũngĩ haha aragĩtũgeithia etagwo Olivia Kefas na Wandura wa Kangema, tinda thayũ. Othe magĩthĩke mũno makĩria. Ndĩrarora thaa citũ ngona ciatigĩre ndagĩka 5 tu korwo tũkiumagara. Ndigana kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ciro witũ wĩnakĩo. Kiugo tũgũthoma kuma ibuku rĩa na thengiũ mũno mũno, patron mbere mbere nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra kiugo gĩa kũhingũra kiumia gĩkĩ gĩa kũhinga tabarĩra itũ, nĩ kuma ibuku rĩa Koherethu 9, Koherethu 9:16. Koherethu 9 mũhari wa 16. Twakinya hau. Nĩ mwageithio mũno nĩ Ciro wa Goco. Ha tũthome kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩ hinya, ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo, na ngiuga ũndũ na angiuga ũndũ ndũthikagĩrĩrio. Ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩ hinya, ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo na ndũiguagwo, ndathikagĩrĩrio. Ngai arotũtongia. Nĩ ma wĩtagwo kũhũthania. Ngakũrora ngakũhũthia, ngahũthia ũrĩa ũngiuga. Ngai arotũiguĩra tha. Kristo arotũiguĩra tha. Kũirana ũirano. Oh yes. Na ũkorwo wĩ mũingĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka gatagatĩ-inĩ o ka gaitũ. Kristo arotũiguagĩra tha mahinda nĩma marĩ mothe. Nĩma nĩma. Ĩni, thank you so much, nĩ twacokia ngatho. Thinacara rĩu ĩtigarĩtio ndagĩka 4 tu. Twakena mũno mũno tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ tũgakorwo na mũthikĩrĩria witũ, na rĩu tũrakĩenda gũkĩmũtigĩra mũciĩ ũyũ na Jeff na Nyoks. Nyoka bia kuo mũthĩ. Jeff alone. Ah, mũthĩ nĩ Jeff aragũtereba akiwa peke yake, nake Ciro mwena ũrĩa wa digital. Yes. Ithĩka Jeff. Ndina ũru wa Njiro. Kwerwo atĩa? Kwagĩrĩte. Ehe. Na ndina ũru mwĩhana wa Karura. Very nice. Kũhana atĩa wa Karura? Good morning. Wa Karura ndĩramuonirie ma MC ma kũrĩa kwao. Ĩĩ. Yes. Na kĩrĩa araheirwo ararĩa wiki. Ona ndigwĩciria harĩ ũndũ maramwĩrire tondũ ona arokire akĩnyuaga kahũa gaka ka goro. Ĩĩ. Akarura ndũnatũhe icio. Ndanakwĩra ũndũ. Na ũmũthĩ nĩ aronekana emotional. Nĩkĩ gũthire mũnene? Are you okay? Very okay. Oh, very good. Rĩu rĩ, ira tũrarĩ Nĩ kũndũ. Monday. O nĩ Monday. Maũndũ makwambĩrĩria kũrehe gĩthĩna kidogo. Monday. Monday ya Wakarura rĩ. Ĩkoragwo ĩtarĩ njega. Ndĩhananaga na ta yaku. Rĩu rĩ, ira tũrarĩ kanitha wĩtagwo Christian Community of Pentecostal Church of Mercy Kagũndũ-inĩ. Okay. Kwa mũthuri wĩtagwo Bishop Francis Mirengo Kimani. Nĩ ithe nĩ uncle ya mũthuri wĩtagwo AMG. Nĩkuo tũragĩtirire rero ngũgeithie sana sana. Twageithĩka. Mwena wa Karura. Twaciamũkĩra. Ĩĩ. Rĩu mũgĩtinde wega. Thengiũ mũno Jeff. Na mũkĩrathimwo mũno mũgĩe na wiki njega. Ĩni. Bye bye, God bless you. Bye bye, God bless. Thank you.